Mĩhang'o ya uheani wa motungata thirikari-inĩ cia kaunti nĩ hingirwo ũmũthĩ ta ũrĩa kanjũ ya Mangabana ĩrarutĩte mũkana kuona thirikari cia kaunti itirĩ na mbeca. Kũringana na ũrĩa mugogoro ũyũ ũthiĩte ũtakũrĩkari nĩ twahotire gũtarĩria bũrũri atĩ kũrĩ no kwahotekeka tũremwo kana counties ciremwo nĩ gũthiĩ na mbere na services. No Mangabana marauga ona kũrĩ na ndũgamano ya maseneta ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩkagiria thirikari cia kaunti ciamũkĩre kĩgĩna, gatiba ya bũrũri nĩ yonete ngucanio ta ici na ĩkahe ministry ya kĩgĩna mweke wa gũteithũra thirikari cia kaunti na njĩra ya gũcihe nuthu ya kĩgĩna kĩrĩa ciamũkĩrire mwaka mũthiru. We know there's a stalemate at the Senate and that is going to be sorted out. But we know as county governments that there is money seated at CBK. There is money in the National Treasury. The law clearly stipulates that when there's a stalemate like what is going on, the Constitution thought about it, that monies can be released to counties. 50% of last year's budget can be released to counties to continue in operation. The National Treasury is not doing that. They are not willing to do that. Mangabana makiririkania ministry ya kĩgĩna watho namba 3 wa mwaka mũthiru wa igoti tũgĩru bũrũri-inĩ ũrĩa wathĩrĩire atĩ kũrĩ na ndũgamano ta ĩno ya Senate, thirikari cia kaunti nĩ ibatie kũheo nuthu ya mbeca icio. Treasury yagĩrĩire kũrekereria kĩgĩna nuthu ya kĩrĩa kĩa approvetwo mwaka ũcio warĩ hau mbere. Rĩu Attorney General akauga atĩ watho ũcio ti mwega. Nake Treasury rĩu akehitha hau akauga atĩ nĩkĩo araremwo nĩ gwĩka atĩa. Rĩu no ũconclude maũndũ one of two things. Either akorwo Treasury nĩ haru bũrũri ũkahara o ate nĩ marenda kĩgĩna kĩao na gitu. Kana andũ aya nĩ marakiuna watho maksudi. Rĩu hatirĩ nganja mũndũ ũrĩa ũrĩ hatĩka-inĩ ya ndũgamano ĩno yothe nĩ Mũkenya kaunti-inĩ ũrĩa ũtekũheo ũtungata wa ũrigiti na motungata mangĩ ona thengia ya gũkorwo arĩhĩte magoti. So we are shutting down. I've told my people of Machakos, stay at home. Why? Because I will not be able to pay salaries. Rĩrĩa Senate kana National Assembly makwaga kũhĩtũkia watho wa biari, kĩrĩa mareka nĩ gũikia maica maku hatari. Tondũ tũgũgĩthiĩ ũguo twage ndawa, tũremwo nĩ kũrĩha arigitani, twage so endangering your life. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.